Kwa miaka mingi arimi amakoretwo magithĩnĩka na ũrĩmi wa mũmera ũyũ nginyagia amwe magakinya kũmunya majani nĩ kwaga bata wamo, makiuga atĩ ungumania thĩinĩ wa sekta ĩno nĩ ũrakoretwo ũkĩnyita mbaru. Mamwe ma mawatho merũ nĩ atĩ mũrĩmi wa majani ndarietagĩrĩra marĩhi mũico wa mwaka ta hau kabere, hĩndĩ arĩrĩhagwo gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa majani makĩo mũico wa mweri, na iria ciatigara ikarĩhwo mũico wa mwaka hatarĩ gũcererwo. Nĩ matũrĩte marĩ andũ ahinyĩrĩrĩku, atĩ nĩ matũrĩte monete kana mone ũtheri no makene. Mũngĩthiĩ gũkũ no mũthiũrũrũke muone atĩ gũkũ gũtirĩ maga irio ingĩ tiga macani. Macani marĩendagio na njĩra ya mũnanda no ti kũgerera bodi ya macani ya KTDA. Broka a majani arĩa marĩ marũa matirĩ rũgamĩrĩra ithĩi makĩria ya 15. Broka hau no ndingi wa thirikari ĩtwebutĩrie biũ na hau no ho gũkĩriganĩirwo. Twaro minine na bona thikaga akaheo nĩgetha ageteithia tondũ hita tarĩ kũraheana na 16 ithuĩ tũraciringi 12 mwene majani atigwo na ciringi 4 icio na itiramũteithia. Rĩu harĩa rikabagira bona thiĩ nĩho rĩu ningĩ gũkinya rĩngĩ yage, ũguo ngona hau hatiagĩrĩire nĩ mongerwo minine na bonathi. Wona mawatho na mĩtaratara ĩno marũmĩrĩrwo, mũgũri wa majani arĩambaga kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana kĩa mbeca iria abatiĩ kũrĩha. Mũrĩmi arĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana kĩa ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi handũ ha gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ mwaka. Kĩhana ũguo, arĩmi a majani nĩ matũgĩrĩtie mawatho maya merũ makiuga maheo nĩ magũtiga kũhinyĩrĩrĩka na makĩria nĩ makũnina ungumania rũhonge-inĩ rwa majani. Hara no tũkorwo tũkĩrĩha ũrĩa kwagĩrĩire, no twagage gũkomba marũni macio tũkombaga tondũ tũtũraga tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku, nĩkĩo tũkombaga marũni magatũra matũhinyĩrĩirie, na tũngĩherĩha ũrĩa kwagĩrĩire no twage gũkomba marũni macio. Wambũgũ wa Nyamũ nĩ mũtongoria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũrĩmi wa majani agĩtũgĩria thirikari nĩ ũndũ wa kũruta mawatho merũ marĩa marũmbũyagia mũrĩmi wa majani. Na kĩrĩa njũĩ na ndĩna mwĩhoko nĩ atĩrĩrĩ, regulations icio ingĩkĩrwo mũrĩmi wa macani nĩ akũgĩa mbeca na nĩ egũcokia mayũ. Mũhwa ota ũyũ ũgĩikio nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩ thirikari ĩtigĩrĩre mendekithia ona mawatho maya nĩ mahĩtũkio, mũrĩmi wa majani ndakaigue tu no age kuona makĩruta wĩra. Gacokeria thirikari ngatho na ithuĩ harĩa tũrethwo tũthondeke ta mbunge nĩ tũgũthiĩ na mbere tũthondekete nĩgetha mũrĩmi wa macani indo ciake itige kũrĩrwo njĩra nĩ karĩa nĩme, indo ciake ihote kũrehwo nĩ andũ arĩa ciarĩkia kwendio akarĩa kĩndũ kĩiganaine na thithino yake. Mawatho maya merũ marekereirio nĩ minista wa Ngirigaca Peter Munya thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kũruta watho wa majani marorwo werũ mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ. Mwaka wa 2019 bũrũri wa Kenya nĩ wakorirwo ũkĩingĩria bilioni 17 kumana na wendia wa majani nja wa bũrũri na bilioni 22 kumana na wendia wa majani gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda iraihu arĩmi a majani makoretwo makĩrĩra nĩ marĩhi moru marĩa maumanaga na ũrĩmi wa majani, no rĩu maya gũkorwo na gĩkeno nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩrekereirio ya wendia na ũgũri wa majani gũkũ bũrũri-inĩ, magakiuga atĩ gĩkeno kĩao kĩa kũiganĩra na nĩ magũkorwo makĩgĩa na ciringi thĩinĩ wa mĩhuko yao. Kĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Mĩiri, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.